Kamau, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aciari erĩ arĩa nĩ aciari a mũtaratara wa CBE, tũkĩmũrĩka thogora wa mathomo maya gũkũ bũrũri-inĩ. Na aciari aya erĩ ngũkorwo ngĩaria nao, ũmwe nĩ mũciari ũthomithĩtie na mũtaratara wa 844 na agathomithia na mũtaratara wa CBC kana CBE, na ũcio ũngĩ okorwo nĩ mũciari ũthomithĩtie na CBE, harĩa yakĩmũkorereire o agĩgĩthiĩ na mbere na gũthomithia mwana wake. Na ngwambĩrĩria na mam ha marĩtwo, twĩre wĩtagwo atĩa, na we nĩ ũthomithĩtie na mĩtaratara ĩno yerĩ. Ũngĩũrio rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũraigua ũrĩ expensive kana ũrĩ wa thogora wa igũrũ gũkorwo ũgĩthomithia mwana? Ha marĩtwa njĩtagwo Helen Wairimu na ndĩ mũciari, na ndĩ na two boys. Wana ũmwe arathiĩ grade 5 na ũcio ũngĩ ararĩkirie form 4 last year. Nĩ kũraritũha mũno tondũ rĩmwe nĩ ũkwĩrwo mwana ũcio ta rĩu ũrĩ grade 5, rĩmwe nĩ njĩragwo nĩ mwarimũ thondeke indo ciake, na rĩngĩ niĩ ndĩ wĩra, na rĩngĩ ndatinda ndĩ busy, na rĩngĩ nĩ atũmirwo mũciĩ nerwo kĩndũ kĩu kĩrabatarĩkana rũciũ. Koguo rĩu ũgakora rĩu mũciari nĩ araremwo nĩ gũkorwo agĩtwarana wega mũno na maũndũ macio. Korwo no magĩe na program ta ũrĩa kwarĩ na gĩthomo kĩu gĩa tene. Ta rĩu gĩthomo-inĩ gĩa tene nĩ twakoraga mwarimũ ũrĩa mabuku marĩa twabangagĩrwo mwana agĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ twa athiĩ namo, rĩu tũgacoka kũgũra mabuku mangĩ o mwaka ũcio ũngĩ mwana ũcio agĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa grade ĩyo ĩngĩ. No currently ũthitũkagĩrwo oro ũguo, ũkerwo next week mwana nĩ arabatarĩkana ibuku rĩu kana rũciũ mwana nĩ arabatarĩkana kĩna, na of which gũkaritũha at sometimes. Na mĩtaratara-inĩ ĩno ĩrĩ ũkoretwo ũgĩthomithia ciana ciaku nayo rĩ, nĩ ũrĩkũ ta rĩngĩ ũraigua hoka nĩ mĩrĩhĩre ya bithi, ũyũ nĩ ũroneka ũrĩ wa thogora wa igũrũ o hanini? Niĩ ũrĩa ndingiuga gĩthomo-inĩ, gĩthomo ũgĩcompare na gĩthomo gĩa CBC na kĩu kĩa hau kabere, mbere-inĩ gũtiarĩ na mbeca icio nyingĩ ciabatarĩkana ciabatarĩkanaga thĩinĩ wa school fees, although in tũngĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa secondary school nĩ twarĩhaga mbeca nyingĩ biũ. No rĩu kuma rĩu gĩthomo gĩkĩ gĩoka gĩa CBC, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩha half na nake mũciari akarĩha half. No thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ tũrakorirwo na thĩna mũingĩ, na ciana nyingĩ nĩ irakorirwo ikĩingatwo macukuru tondũ thirikari nayo ndĩra act as they say. Koguo rĩu tũgakora rĩu nĩ kũraritũha at some point, mũciari agakuithio mũrigo ũcio wothe, of which ndangĩhota ku afford. Nĩguo, thengiũ mũno. Reke njaranĩrie na mũciari ũyũ ũngĩ. Ũyũ nĩ mũciari ũrathiĩ senior school, akoretwo athomithĩtie mwana kuma o grade, kuma o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nginya harĩa mwerekeire. Ũkĩrora thabarĩ ĩyo ya mĩaka 9 rĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE kana CBC ũrĩa kĩra CB, CBC kana CBE ũrĩa kĩrananio ndagĩka-inĩ ĩno, thogora wakĩo ũhana atĩa mĩaka ĩyo 9 ũkoretwo ũgĩthomithia? Gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere gĩakoragwo nĩ kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana rĩngĩ harĩ tamu yothe, no rĩu haha ũkoraga wainũka rĩngĩ hwainĩ ũrĩ mũtukĩrĩre, ũgakora nĩ gũgwĩtĩtio kĩndũ kĩrabatarĩkana mũthenya ũyũ ũngĩ, na rĩngĩ ndũrĩ rĩa rĩngĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ mwĩrirwo atĩrĩrĩ, mũthondeke indo cia gũtwara, na rĩngĩ indo iria ũratwara ti available ina setup ĩrĩa ũikaraga rĩngĩ taũni. Koguo kĩo nĩ gĩthomo kĩega mũno tondũ nĩ kĩra expose ciana citũ kũmenya ũndũ ũrĩa angĩka aneneha, na gĩtira rongoria mũno o mabuku, tondũ kũrĩ ciana itakoragwo na ũgĩ wa mabuku. Na harĩa wakinya werekeire senior school, thirikari ndĩkĩrĩ ĩrarekereria ta rĩngĩ requirements iria mũgũkorwo mũgĩbatarania nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩingĩra mathukuru macio, thogora wa bithi ũrĩa mũgũkorwo mũgĩbatarania kũrĩha, hahũ ya mũciari ndagĩka-inĩ ĩno, makĩria mũciari ũrĩa ũratwara mwana senior school, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũramaka tondũ tũtiũĩ gũkambĩrĩria atĩa, tũtiũĩ bithi ĩhana atĩa, tũtiũĩ the requirements, but we are hopeful thirikari nĩ gũgĩtũtwara wega ikinya gwa ikinya. Ĩhoka nĩ ha mabuku? Ha mabuku naho rĩ, they are very costly. Ũrakoraga subject icio ũrabatara rĩngĩ kũgũra mabuku ta 14 textbooks, na mabuku maya rĩ, nĩ mararĩa almost 10,000 harĩ mwana ũmwe, na rĩngĩ wĩna twana tũngĩ tũrĩ thutha. Na tondũ gĩthomo kĩraikaikara gĩgacenjio, ũkaigua rĩngĩ mabuku marĩa mwana ũyũ arathomaga ma rĩngĩ grade 8 nĩ macenjio, timo mangĩhũthĩrwo nĩ mwana ũrĩa wa grade 7. So ũgakorwo ũragũra ma mwana ũyũ wa grade 8 merũ na ũkagũra ma grade 7 merũ, so it's a bit costly, na no nyende thirikari ĩrore ũndũ ũcio. Thengiũ mũno. Ũcio ĩtagwo Lois Nyagũthiĩ, nĩ ũmwe wa aciari arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao hamwe na mũciari ũcio ũngĩ ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũcio nĩguo uge wa mũikari kana mũciari wa kaunti ya Nyĩrĩ. Njokie mwaro mwena ũcio wa studio.